Gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya monaga ũboco wao kũhĩtũkĩra ũrĩmi kana maũndũ marĩa makonainie na ũrĩmi. No nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ kana maũndũ marĩa mothe makoragwo ũrĩmi-inĩ, no kinya twĩyohe mũthiori na tũkorwo tũgĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ reke tũrore maũndũ marĩa twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũgĩka nĩgetha tũnine ũkĩa bũrũri-inĩ wa Kenya kũhĩtũkĩra ũrĩmi ũrĩa mwagĩrĩru. Ngakũnyita ũgeni mwĩroreri wa Kameme TV. Tabarĩra nĩ kayũ ka mũrĩmi, niĩ njĩtagwo Mũciri FM Mũrĩmi Digital. Na no nyende tũmenye ĩ hihi nĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩhotomia ũrĩmi bũrũri-inĩ wa Kenya. Ĩno nĩ ndereti tũkoretwo nayo na nĩtũgũthiĩ na mbere o kinya ũrĩmi ũkorwo ũgĩcoka harĩa wagĩrĩire nĩgetha tũhote kwĩhũnia, tondũ tugaga bũrũri mũhũnu nĩ bũrũri mũtongu. Na nĩkĩo studio ndĩna mũtaaramu wa ũrĩmi aranjĩra atĩ maũndũ mothe megiĩ ũrĩmi hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ egũkorwo agĩgũtarĩria. Na ngacokia ngatho hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ gwĩtĩkĩra gũtũgenera. Thank you. Na no twende tukumenye, na uroneka wĩ mbeũ njĩthĩ, no twĩre hihi kĩrĩa gĩatũmire ũkorwo ũkĩoya maũndũ ma ũrĩmi nĩkĩ? Njĩtagwo Jacinta Nyarwei wa Maina. Ndutaga wĩra na iAgriBiz Africa, kũrĩa tũteithagia arĩmi mahote kuona wega wa ũrĩmi. To nginya andũ akũrũ no maratinda makĩrĩma, ona mbeũ njĩthĩ mena mĩeke mĩingĩ mũno mangĩrĩma thaa ici, na tũgateithia andũ mone nĩ mĩeke ĩrĩkũ mangĩhũthĩra kũhũthĩra ũrĩmi nĩgetha mone mbeca na matige kuona ta waga gĩthomo, ta wathoma mũno, ta kĩrĩmi kĩna tarĩ kũrĩra ũrorera, o ũrĩa ũrathoma mũno tarĩ kweherera ũreherera, ta wacoka mũgũnda ta ũrate maratathi marĩa wonete cukuru. Na no twende tumenye hwainĩ wa ũmũthĩ, na nĩ ndereti tũkoretwo nayo na tũtigũthiĩ na tũtigũkiraga bata wa ũrĩmi bũrũri-inĩ wa Kenya. Tũkĩrora gĩcunjĩ kĩnene kĩa bũrũri wa Kenya no tũrĩme na to nginya tũrĩme kũhĩtũkĩra mbura. Bata wa ũrĩmi bũrũri-inĩ wa Kenya hihi nĩ ũrĩkũ? Bũrũri wa Kenya rĩ nĩ ĩrĩa tugaga third world country. Koguo harĩa tũrĩ thaa ici rĩ, ũrĩmi tũtingĩikara tũtarĩ na ũrĩmi. Ũrĩmi nĩ irio, ũrĩmi nĩ wĩra, ũrĩmi nĩguo tugaga ta ira nĩguo mũnyiginyigi nĩguo ũratwarithia engines cia Kenya. Rĩu twakinya hau rĩ, ũkona atĩ ũkona no nginya mũndũ arĩme. Rĩu ũkanjia kũrora nĩ njĩra ĩrĩkũ ingĩrĩmwo na nĩ atĩa mũndũ angĩteithia ahote kũhũthĩra ũrĩmi ta income, kuona mbeca, kuona nĩcio ira. Na nĩ twanjia harĩa he mũndũ kĩũmbe, he mũndũ kĩũmbe ũrĩmi o tũkĩrora nĩ ũrona gĩa kũrĩa, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ ũngĩhota gwĩka kũhĩtũkĩra ũrĩmi? Ũrĩmi rĩ, ta ũrĩa tugaga kwĩna value chain. Koguo we ta mũrĩmi rĩ, we wĩ mũndũ wa mbere. Warĩma rĩ, kĩrĩa wona mũgũnda harĩ harĩa ũkwendia, ũcio nĩ wa kerĩ. Hau gatagatĩ ka inyuĩ erĩ rĩ, hena mũndũ ũrĩa ũkũruta gwaku atware he mwendia, ũcio nake no ũngĩ nĩ mũndũ ũrateithĩkĩra hau gatagatĩ ũrĩmi-inĩ. O hau wĩ mũgũnda-inĩ rĩ, ndũkwendia indo ciothe, tuge wĩna ta kabici ũguo, tondũ ndũkwendia ciothe rĩ, harĩ iria igũtigara tondũ ti njega biũ cia gũtwarwo thoko. Hau rĩ, mũndũ tuge ta mũrĩmi wa ng'ombe rĩ, no oke hau agĩe na mahuti nake nĩ ateithĩka o hau. Koguo nĩ environment tũngiuga ya ĩrĩa ĩrateithia andũ aingĩ, ti mũndũ ũmwe kĩũmbe. Atĩ ũrehũnia na ũgakorwo ũkĩhũnia mĩciĩ ĩngĩ mĩingĩ. Na nĩ tũrore tondũ tũkiugaga nĩ kũhũnia tũrahũnia mĩciĩ mĩingĩ rĩ, ũrĩmi nĩguo ũkoretwo na ihĩngĩca nyingĩ mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. Na ihĩngĩca ici nĩ ikoretwo ikĩhotomia maũndũ mothe megiĩ ũrĩmi. Tũkĩanjĩrĩria wagi wa mbura, bũrũri wa Kenya ndũkoretwo ũkĩamũkĩra mbura ĩrĩa njagĩrĩru. Nĩ maũndũ marĩkũ hihi makoretwo magĩtwara mũrĩmi makĩmũcokia na thĩ handũ ha gũkorwo makĩmwambatĩria? O hau rĩ, nĩ tũuga mbura ũrĩa tũrauga kwĩna climate change. Rĩu mũrĩmi wa tene na wa thaa ici rĩ, matingĩkuhĩrania ona hanini, tondũ wa tene arĩ na mũtaratara ũrĩa abuataga. He hĩndĩ amenya nĩ hĩndĩ ya kũhanda, nĩ hĩndĩ ya kũrĩma, nĩ ciatharũkanire biũ. Rĩu mũrĩmi wa thaa ici rĩ, etagĩrĩra o kuona habari, one ka rũciũ nĩ gũkaura kana riũa. Na rĩmwe ona twaheo habari ici ona icio rĩ, ti kĩndũ ũngĩhoka. Rĩu rĩ, warora hau rĩ, mũrĩmi ũcio ena thĩna wa weather. Acoke tuge kũrĩa aikaraga rĩ, ndarĩ maĩ, maĩ ti makinyu kana matirĩ borehole. Rĩu ena mũgũnda no ndangĩteithĩka nĩguo. Acoke tuge ena maĩ, Akorwo na maĩ rĩ, akaremwo nĩ kũgũra indo iria mathogora nĩ mambatĩrire. Tukĩrora kuma fertilizer harĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ igũrũ, na nĩ tũrona thirikari ĩno tũkoretwo nayo nĩ ĩkoretwo ĩkiuga thogora wa fertilizer nĩ ũgũkorwo ũkĩgwa na thĩ. Hihi fertilizer ĩno yagwa thĩ, hihi nĩ kũgacĩrithia ũrĩmi kana na arĩmi magũcoka mahinyĩrĩrio? Nĩ mũgũnda to fertilizer, koguo rĩ hena factors ingĩ igũka. Tuge agwĩthia fertilizer rĩ, anga mũrĩmi nĩ agwetha njĩra ingĩ iria angĩhũthĩra ta mũndũ kĩũmbe, arore fertilizer, agwĩthirie fertilizer rĩ, mbeca iria angĩahũthĩra kũgũra ĩyo nene rĩ, nĩkĩ kĩngĩ angĩongerera mũgũnda ahote kuona ũrĩmi nĩ ũragacĩrĩka mũgũnda-inĩ wake. Na nĩ twagweta, nĩ wagweta atĩ mathĩna marĩa makoragwo mũrĩmi akĩhũthĩra harĩa nĩ mbura ĩkoretwo ĩtagũkorwo ĩgĩũka ĩ njega, na kũrĩ arĩmi makoragwo magĩitĩrĩria mĩmera yao. Hihi nĩ njĩra irĩkũ ingĩ kana nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ mũrĩmi angĩka nĩgetha kũgacĩrithia, tondũ o ũguo wauga mahinda marathiĩ macenjetie, nĩ njĩra irĩkũ ingĩ cia kĩrĩu hihi tũngĩkorwo tũkĩamũkĩra? Thaa ici rĩ, ũguo tuga mbura ti mũndũ ndangĩhoka mbura. Rĩu rĩ, no nginya andũ methe njĩra cia gũikaria maĩ ta harvesting. Kwaura mbura rĩ, ũgakorwo na itangi kana demu harĩa ũngĩiga maĩ, atĩ gwakana riũa rĩ, mũgũnda waku ndũkũmĩra mũno. Hena methods cia irrigation iria arĩmi mangĩhũthĩra, mũndũ ndarahũthĩra maĩ maingĩ na mĩmera nĩ ĩragacĩrĩka o ũmwe. Koguo no ũhote kũgũra maĩ. Andũ arĩa maikaraga gĩcagi matigũraga maĩ mbeca nyingĩ mũno, koguo agũra maĩ rĩ, no ahote kũhũthĩra methods icio cia irrigation ta drip. Na nĩ wagweta hau, na wagweta njĩra cia kũhũthĩra mĩberethi, na nĩtũkoretwo tũkĩonia arĩmi haha, na nĩtũgũthiĩ na mbere na kũmatarĩria, na nĩtũgũkorwo tũkĩrehe ataaramu angĩ onawe ũngĩkorwo nĩ ũkuona mahinda, atĩ to gũtũmĩra njĩra iria cia tene, tondũ ona gũitĩrĩria maĩ mĩmera to kũhũthĩra njĩra iria akorereire, nĩ kũrĩ na njĩra ingĩ njerũ. Na nĩ tũkũgweta harĩa tũkwaragia haha, nĩ ũkũnjĩraga atĩ ona rĩrĩa wĩrĩga gũcera Israel, niĩ ndikoretwo na kanya ga gũcera Israel. Ta twĩre hihi Israel, na nĩ bũrũri ũkoragwo rũnyanjara-inĩ, nĩ riũa itheri, na mahotaga atĩa gũkorwo makĩgacĩrithia ũrĩmi wao? Bũrũri ũcio rĩ, nĩ mekĩte mbeca nyingĩ mũno na ũrĩmi. Mena ng'ombe thaka mũno, mena macungwa mathaka, anga nĩo marutaga macungwa mega mũno. Rĩu rĩ, arĩmi mathiĩ kuo rĩ, nĩ mendaga kuona nĩkĩ gĩkĩ mareka ithuĩ tũtareka. Koguo rĩ, magetha njĩra iria mangĩhota kũhũthĩra onao ta icio cia Israel. Nĩguo tũronaga gũkũ andũ nĩ marageria mũno nginya kũiga ng'ombe nyingĩ na kũhũthĩra milking systems cia gũkama, iria ũngĩhota gũkama ng'ombe nyingĩ rita rĩmwe handũ ha kũhũthĩra andũ rĩ, ũkahũthĩra macini. Hau rĩ, nĩ wahota gũ save mbeca cia iria ũngĩarĩha andũ, na hena tugaga efficiency, tondũ mũndũ rĩ, mũndũ nĩ aceragĩrwo. Macini wauga rĩ, nĩ thaa icio na nĩ no ũkuona. Kinya ĩthiĩ ĩrute wĩra. Na nĩ wagweta hau ha arĩmi gũkorwo makĩamũkĩra njĩra cia kĩrĩu, na nĩ tũkoretwo tũkĩhinyĩrĩria arĩmi haha gũkorwo magĩthiĩ gĩthomo-inĩ, gũkorwo magĩthiĩ show. Na kwĩna show nyingĩ irahanĩka ona rĩu tũkĩaria. Mũno. Show ya Meru nĩ ĩrathiĩ na mbere na nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthomithia arĩmi. Hihi we ũngĩra arĩmi atĩa hihi gũkorwo makĩamũkĩra mathomo ma ũrĩmi? Ũrĩmi rĩ, ũrĩmi nĩ generations iria ciarĩ ho tene rĩ, ti ta ithuĩ thaa ici. Anga mũndũ wa tene enda gũthoma kĩ ũndũ ũkoniĩ kũrĩma rĩ, no nginya angĩethire mabuku, anga abundithio nĩ mũndũ ũĩ ngirigaca. Aikario nĩ mũndũ. Ĩni, aikario thĩ abundithio. No thaa ici warora rĩ, twĩna internet. Internet nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, na andũ nĩ magĩrĩire kũmenya ũguo, tondũ internet rĩ, ĩgũgũteithia o kĩndũ gĩothe ũngĩenda kĩ internet-inĩ. O hau wauga Google, ona enda gwetha na Gĩkũyũ, nĩ ũgwetha. Nĩ kuoneka. Nĩ kuoneka atĩ hau. Mũndũ athome kinya na rũthiomi Ĩni. rũrĩa agũkorwo No ũkorwo wĩna akĩnyita. wĩna mĩmera mũgũnda na ndũĩ anga yaruta kĩro, ũkwenda kũhũra ndawa ĩrĩkũ, wathiĩ harĩa Google ũkerwo, ũgatarwo na stages ũrĩa ũngĩhota kũgacĩria mũmera waku ũkũhe kĩrĩa Maciaro marĩa magĩrĩire. Na niĩ ngwenda twambe tũtithĩrie hau, na hwainĩ wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũrĩmi ũrĩa tũngĩhota kũũgacĩrithia naguo ũtũrute ũkĩa-inĩ tũtigagĩkorwo harĩa tũkĩnyamarĩka. Na tũgĩcokereria no nyende kũrora hihi thirikari nayo rĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩtambia thitima, nĩ ĩkoretwo ĩgĩtambia maĩ, mũrĩmi angĩka atĩa nĩgetha maũndũ maya mothe matikagacĩrithie o ikeno-inĩ, tondũ twagĩkĩrĩrwo thitima nĩ tũkuona karaviceni tũkĩrwo tũkĩgacĩrithia ũrĩmi witũ. Na mwĩroreri wakwa hwainĩ wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũrĩa tũngĩhota kũnyihia ũkĩa bũrũri-inĩ wa Kenya na tũthiĩ na mbere na kũgacĩra, tondũ tugaga haha nĩ kinya tũramate mĩgũnda itũ tũgacĩre mũhuko. Na niĩ kĩũria gĩakwa hwainĩ wa ũmũthĩ ndĩrakũria, ĩ hihi we nĩ njĩra irĩkũ ũhũthĩraga nĩgetha ũkorwo ũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ? Maũndũ marĩa mothe marekĩka hakuhĩ nawe rĩ nĩ ũmahũthĩraga nĩgetha ũkorwo ũkĩgacĩra? Ta ndũmĩra ndũmĩrĩri nguhĩ harĩa 21182 nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV hwainĩ wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ Akayũ ka Mũrĩmi. Tũrarora ũrĩa ũngĩhota kũgacĩrithia mũtũrĩre waku na arĩa marauga ũkĩa nĩ ũmanyamarĩtie makorwo magĩtherema kũhĩtũkĩra ũrĩmi. Na niĩ kĩũria gĩakwa nĩ ngũkũrĩtie, ĩ hihi we nĩ njĩra irĩkũ ũkoretwo ũkĩhũthĩra nĩgetha gũkorwo ũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ ona gũgĩthiaga na gũkorwo na ihĩngĩca? Na mũgeni wakwa wa studio aranjĩra atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩthondeka, ĩgĩkinyanĩria thitima, ĩgĩkinyanĩria maĩ, ĩgĩkinyanĩria mabarabara. Ĩ hihi maũndũ maya makoretwo makĩgacĩrithia ũrĩmi atĩa? Kana mũrĩmi wĩ Kĩjabi ndagĩka ĩno, mũrĩmi wĩ Kanunga angĩhota kũmatũmĩra atĩa mamũgacĩrithie ũrĩmi-inĩ? Barabara rĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno he mũrĩmi, tondũ warora mũndũ ũrĩa wĩna mũgũnda mũnene rĩ ndaikaraga taũni, aikaraga kũndũ interior mũno, kũrĩa thĩinĩ na kũu biũ. Rĩu warora kũrĩa araruta tuge mĩmera yake na kũrĩa arendekana gũkinyia akaga handũ angĩgereria. Ona tũtakinyĩte harĩa ha gũkorwo akiumĩria magetha make, ona fertilizer no tũkugĩte ũrĩa ĩkoragwo ĩgĩkinya na thogora wĩ igũrũ. Rĩrĩa barabara i njega, barabara nĩ igũkorwo igĩkinyanĩria, ona angĩtũma mũndũ, ona no atũme mũndũ wa nduthi na amũgĩrĩre fertilizer, no hĩndĩ ĩno ĩngĩ nĩ akũremwo nĩ gũkinya na thogora wĩ igũrũ. Aya, ĩ thitima nayo thirikari ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩgacĩrithia ũkinyanĩria wa thitima. Thitima akũmĩhũthĩra atĩa mũrĩmi? Thitima rĩ nĩ akũhũthĩra na njĩra nyingĩ, tuge ta pumping systems. To nginya ahũthĩre generator cia diesel kũruta maĩ, tuge ta gĩthima-inĩ gĩake nginya harĩa mũgũnda wake ũrĩ. Ena thitima rĩ, ona rĩrĩa atarĩ na diesel ĩyo rĩ, nĩ akũhota gũitĩrĩria mĩmera yake maĩ na nĩ akũhota gũteithia andũ arĩa maetereire kĩndũ hau. Na tukirora ona tũngĩthoma rĩrĩa ngoragwo ngĩrora maũndũ kũrĩa arĩmi marakorwo makĩũrwo nĩ indo ciao, nĩ atĩ andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩũrĩrwo nĩ maciaro mao makũrĩkia kũgetha, ciĩtagwo post harvest losses, atĩ nĩ ndarĩkia kũgetha no ndinahota kũiga maciaro marĩa makwa, okorwo nĩ ta nyanya itanathiĩ thoko-inĩ. Thitima ta ĩno ĩngĩmũteithĩrĩria atĩa gũkorwo akĩnyihia hathara ĩno? Ta indo icio twĩtaga horticulture ithũkaga na ihenya mũno, koguo angĩaga njĩra ya gũkinyia thoko ihenya rĩu rĩ nĩ athiĩ loss, indo ciothe nĩ ciora. Ena thitima rĩ no ahote gũthondeka ta a cool warehouse harĩa angĩhota kũiga nyanya icio na tuge nginya iria na tuge mboga icio, aciga hau rĩ nĩ ikũhota gũikara kahinda kanenanene, mũgũri agĩũka harĩa ndagoke kũgũra kĩndũ gĩthũkire biũ. O thitima-inĩ ĩyo rĩ, arĩmi a iria rĩ no mahote kũnyitana mathondeke ta kĩama ũguo, ta cooperative, mathondeke processing plants iria mangĩhota gũthondeka iria, to iria o rĩu rĩa ng'ombe, tuga value addition, makongerera iria kĩndũ kĩngĩ, magathondeka ta yogurt na cheese iria mangĩendia na mone mbeca nyingĩ gũkĩra iria mangĩendia. Na ũguo nĩ kuga tũrauga barabara ici igĩthondekwo mũndũ ndakone arĩ o kanya ga kũgũra bodaboda kana one o ka thitima ĩno yoka one o tarĩ kanya ga kũhingũra saloon, no athiĩ akahũthĩre harĩa ũrĩmi-inĩ na akorwo agĩkĩgacĩra na akorwo ena advantages nyingĩ mũno. Na ngĩrora ndũmĩrĩri iragĩkorwo ikĩingĩra haha, nĩ he mũndũ ũranjũria inyuĩ mwĩkaga atĩa gũkorwo mũkĩgacĩrithia arĩmi magĩka maũndũ mao? Nĩ twĩkaga indo tuga field talks harĩa tũkoraga tũcemanagia na arĩmi, tũkameta handũ ta gwa cibũ ũguo. Tukareta tukarehe ataaramu a ngirigaca ta kuma Amiran kana o kũrĩa kũrĩa andũ makwenda, makoria ciũria iria iramathumbũra, ataaramu acio makamateithia hau. Nĩ tũthondekaga farm clinics na agri tours kũrĩa tuonagia tũtwaraga arĩmi mĩgũnda-inĩ, tuge akorwo mũrĩmi arenda kuona processing plant ĩyo ya iria. Agri tours. Tukamatwara. Rĩrĩa wagweta tours, ndeciria atĩ ũrĩa tũkoragwo tũkĩrwo nĩ thirikari nĩ tũtembee Kenya, tũtigathiĩ o kuona nyamũ, no Aca. tũthiĩ ona kuona maũndũ megiĩ ũrĩmi ũrĩa ũgũkorwo ũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ. Ũguo tũrauga atĩrĩrĩ, ta acio mathire rĩu tuge ta Israel magĩthoma ũrĩmi ũcio na magĩũka gũthondeka kĩndũ ta kĩu gũkũ Kenya. Ti andũ aingĩ mena mbeca ta icio na ti andũ aingĩ mangĩhota gũkinya ta kũu Israel. Mũrĩmi ũcio rĩ, akorwo e role model harĩ arĩa makwenda gũthiĩ kuona gwake. Rĩu agri tours rĩ, nĩ iteithagia andũ acio gũkinya he mũrĩmi ta ũcio, nao magethomera kaũndũ kana merĩ. Na nĩ wagweta Israel maita maingĩ haha, niĩ hĩndĩ ĩngĩ Nĩnyendete. ũgĩthiĩ, niĩ kaĩndũ kandiga ona nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ Niĩ nawe. ndathiĩ. Ndũthiĩte? Thomaga internet. Ngũgĩthiĩ mbere yaku kũringana na maũndũ marĩa ndĩrona Israel ĩratũrehera, ndĩrona nĩ ĩrarehe maũndũ Nĩ kwega mega. mũno. Na ngĩrora ona thirikari, tũtingĩaga kũgweta cia irio. Bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo wĩna ũnyihu wa irio, na tũkiuga irio haha nĩ mbembe. Ĩ hihi mũrĩmi angĩhota kuoya kanya gaka atĩ handũ ha gũkorwo tũkĩingĩra harĩa kuga haki yetu, tukiuga mbembe igũithio kana mũtu ũgũithio, angĩoya kanya karĩa atĩ akorwo agĩthiĩ na mbere na kwĩyonjorithia mũhuko wake? Ũguo tũronire rĩ, mbembe ciahaicire tondũ mwaka ũyũ ũrahĩtũkire rĩ, andũ matinona mbembe nyingĩ mũno, o ta ũrĩa ũkũgwetete post harvest losses. Ũrĩa arĩmi mangĩhota gwĩteithia rĩ, nĩ gwetha methods iria mangĩhũthĩra, njĩra iria mangĩhũthĩra kũgacĩrithia storage, ũrĩa mangĩiga mbembe. Mũndũ arĩma makũnia, akona makũnia ta makũnia 20, ta merĩ makora ma mbembe ibuthire, mbembe Mbembe nĩ irĩirwo irĩirwo nĩ nĩ mbũca, mbũca, mbembe nĩ igĩrĩ aflatoxin. Rĩu icio rĩ, ndangĩendia, ndangĩrĩa, ndangĩhe nginya ng'ombe, nĩ ithũkire, rĩu no ateire. Rĩu hena post harvest methods njega no ahote kũiga mbembe icio na cikare kahinda na cikare kahinda kanene. Kanene mũno, tondũ mbembe ingĩũma nĩ cikara kahinda kanene mũno. Koguo gwakinya ta hĩndĩ ta rĩu mbura ĩtakwenda, mbura ĩtakura rĩ, nĩ akũhota gũthiĩ harĩa araigĩte mbembe na acirute na ikorwo igĩthiĩ harĩa thoko-inĩ ĩrĩ ona gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire, itigakorwo harĩa mũgũri agũka auge ici ndingĩgũra, gũgakorwo tũgĩte. Ndũkũmũkora bara. Na arĩmi a Kenya nĩ makoretwo nao makĩrorwo nĩ thirikari, nĩ makoretwo makĩrorwo na fertilizer. Hihi maũndũ ta maya ma fertilizer gũkorwo magĩkĩrĩrwo maĩ, gũkorwo magĩtwarwo, tondũ ta rĩu nĩ tũronire ta reri nĩ ĩrarugũririo. Maũndũ ta maya mũrĩmi angĩmoya atĩa nĩgetha makorwo makĩmũgacĩrithia wĩra-inĩ ũrĩa akoragwo akĩruta? Mũrĩmi rĩ, ũguo government ĩreka nĩ wega, tondũ mũrĩmi ta rĩu hau reri ĩrahĩtũkĩra rĩ, nĩ kũndũ mĩgũnda-inĩ, koguo arĩmi acio me hau no mateithĩke. Kwĩna thitima rĩ, nĩtũrona nĩ magũteithĩka na njĩra nyingĩ mũno. Government ta rĩu kũrarĩ na thĩna ũyũ wa armyworms, government nĩ ĩrarugũririe ndawa ya gũteithia arĩmi mahote kũhũrana Kũhũrana na kĩgunyũ na kĩrĩa. Kĩgunyũ kĩu. Rĩu government yatũteithia ũguo rĩ, ona mũrĩmi akahota gũ save mbeca cigana ũna, akahũthĩra handũ hangĩ mũgũnda-inĩ. Na nĩ tũkoretwo tũkĩona ona thirikari, nĩ ngũgweta cia thirikari tondũ thirikari nĩ ĩkoragwo na itemi rĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtema harĩa. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩrehe gĩthomo kĩa bure, ĩkarehe CDF, ĩkarehe maũndũ maingĩ ũguo mũrĩmi nĩ arakorwo akĩhonokia mbeca harĩa, Nyingĩ mbeca mũno. iria arakoragwo akĩ hihi mbeca ta ici no acihũthĩre kũgacĩrithia ũrĩmi-inĩ wake, kana nĩ athiĩ agũre gĩ-TV kĩnene no uge niĩ ndirarĩhĩra ciana rĩu? Aca, mũrĩmi rĩ, asave mbeca icio hau rĩ, no athiĩ na mbere na kũgũra tuga farm inputs, akagũra tuge ta mbombo, ta irrigation systems. Agakorwo akĩoya njĩra njerũ cia handũ handũ ha gũthiĩ ha gũthiĩ kũhoyaga kwananga mbeca icembe iria na akiugaga. Kũhoyaga icembe kwa neighbor hau atũre thaa harĩa kwa nyina ciothe. Njoki amwetereire harĩa Ti wega. arĩkie na gacembe. Athondeka strategy rĩ, nĩguo wega, tondũ akahota Ona akahota kũgũra mbegũ ingĩ tuge na mbeca icio na mbegũ njega ona kwĩna mbegũ cia hybrid na ugaga nĩ njega gũkĩra mbegũ iria tũthiaga atĩ ũgathandũra mbegũ haha gatagatĩ-inĩ handũ arĩa macokagia waru mĩgũnda ti wega tondũ kwĩna certified seeds cia waru ciĩna ndawa cia igunyũ tingĩ kĩwaru wahanda ona gĩtigũkũra nĩ gĩbuthu ũtũraga ũgĩcokagia kũrĩa kinya kaguka gakorereire mwana o kũu ũguo. Na tũgĩkũrora we ũroneka ũrĩ o mbeũ njĩthĩ na wĩ mũirĩtu, nĩ tũkoretwo na kĩhĩngĩca kĩnene mũno na no nyende warĩrie mbeũ njĩthĩ tuge warembo na ukulima ta nĩ tũmarĩrie tondũ na naihenya naihenya tondũ ndĩrerwo mathaa makwa nĩ marĩkirie gũthira na cia ũrĩmi niĩ ndinogaga kũciaria. Ũrĩmi ti wa andũ akũrũ, ũrĩmi ti wa andũ arĩa matathire cukuru, ũrĩmi nĩho mbeca irĩ thaa ici tondũ ũrĩa tuga ũrĩmi nĩ backbone of the country. Koguo wona kamweke ona kamweke kamũgũnda kanini to nginya ũkorwo na ĩka na ĩka na ĩka na ĩka cia mũgũnda atĩ nĩguo wĩtwo mũrĩmi. Harĩ arĩa mareka sustainable agriculture, mũndũ aikaraga taũni balcony-inĩ yake rĩ ahandĩte mboga na matunda mangĩ na spinach na gĩtũngũrũ, ndathiaga thoko, andũ othe hau moka kũgũra mboga hake. Wĩ mũndũ ta ũcio rĩ wĩna reputation na wĩna the urge to farm tondũ rĩu wauma hau rĩ no ũsave mbeca nginya ũgũre kamũgũnda handũ harĩa ũngĩrĩmaga ũngĩhota gũkorwo ũkĩonjorithia ũrĩmi waku. Na tũgacokia ngatho hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo wĩtĩkĩrĩte gũtũcerera na ũgakorwo ũgĩtũtara na tũuga ti itherũ ithuothe tũkorwo tũkĩamũkĩra ũrĩmi nĩgetha tũkorwo tũgĩteithĩka harĩa. Na mwiroreri wakwa niĩ tabarĩra tũkũmĩkinyia hau hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho cia mwanya gũkorwo wĩtĩkĩrĩte kũnyitanĩra na ithuĩ. Ngona ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũcicokia, na nĩ ngũgũtiga na uge witũ wa ũmũthĩ atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa bũrũri no kĩrĩmwo, no kĩrĩa gĩtangĩhoteka kũrĩmĩka no tũhũthĩre njĩra cia kĩrĩu na njĩra iria njagĩrĩru nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩra harĩa ũrĩmi-inĩ. Njĩtagwo Mũciria FM Mũrĩmi Digital, tũthiĩ na mbere na kũrĩma nĩguo tũgacĩre mũhuko-inĩ witũ. Raria thayũ.